Athie matumite ndumiriri ciao nyingi muno tanjiro kuma kuria Groovani na ungi akaiga ni mareka muno na akaiga ni mareka muno ni ona gutuika ni mudete muno witagwo Muthoni wa Gathira thengiu muno ni undu wa ndumiriri cianyu umuthi turariria uhoro wa gucaria mieke ya mawira uria mundu angihuthira hakiri iria hetwo ni Ngai kiheo kiria hetwo ni Ngai uhote guthondeka biashara kana uhote guthondeka wira na uhote kwandika nginya andu aria angi na thiini wa studio tuna muthuri ogwitwo Kimani wa Thanga. Kimani wa Thanga ni wa kuma kuria kaunti ya Rware na nyambe ngwire nikiekite eriga kuyaga kari kanini tukaritoto muonaga teto nini akimithondeka igituika limousine cionaga gikua mohiki na riari riciria riake niwe wari wa mbere gwikogwo guku bururi-ini wa Kenya ithari githiaga ni gukorwo gikuonia mbica cia gakari karia ambiririe nako nginya riu haria akinyitie makari mau manene noreke twa tumunyitie ogeni kuhana tia muthuri kamuno uhoro waku Kimani wa Thanga ni mumarito maku kuma kuria Mihuti mukuru-ini Mihuti ndona mwini umwe waku ucio witwo Jimo atiranaga na wako aumite gwitu mucii biu ona ni aikire no ko tuthia kanitho ma PCA Mihuti yes tuhana atia no undu ni mega ni ngeneire Ngai ni undu uria ahingurire mirango minene kuma riria aheire uhoro wa kuhumbura ati kurundu ingika na githomo kiria ndathomire ni ndathomire uhoro fundi fundi wake ufundi de mechanical engineer ira ndo qualified as mechanical engineer ira kwa ni train mechanical engineer siake na gima trainer ni demha ya practical experience ugera makoro makihota gwika maundu ma mathoma theoretically umana gukoja matigatuika guthomithio ringi matuike agwika maundu maria mathomete na kurero hau uguo ni ndagire no horo wa kuona maundu tuko tugitigirira kana gwitigira gwika iguru rigie kuona ta mairuko magikirwo na kuja ya bururi ngiake tia tumajugi uguo ni ati ndaikarire uguo hindi imwe ngiona ngari ko ire ndaihu muno ikua mohiki ngamiona go TV-ini ona rumite ngitina chance ya kuona imwe hakuhi no hindi mwende matatu-ini imwe ngari imwe niyo kire gituhituka niyo ndagina no horo wa kumenya ngiona ngari yo tikuri thondeketwo na hinya na ni ngari ota icigi cia kawaida no igatuika ya kuraihio na ngeigia no horo wa kwenda kumenya muno makiria na ngigira internet-ini ngiambiria korona niki ngari icio ithondekagirwo kuno ithondeka gwata niyo ndamenye gutiko kwina na assembly line utikudo na komwe thiini wa thi kuri assembly line ya guthondeka limousine makarimo maraihu uria gwikaga ni ati ni garage fulani ciria ikagura ngari njeru igatwara workshop makamitinania makamiraihia nikio itagwo stretch limousine stretch limousine ni gustudy kuraihira ihiti wo stretch yetu na biosho ndakigire na mweke wa guthi kuyonera emwe ngiona unie no na ngimithirwo ko ngiona oria donete kule internet ngiona uguo no uguo na ni kaundu kahuthu ngirigwo gutinania tuna kuraihia ri na ni ndi mechanical engineer ri na ndo cimati ni thomithagia ri ngure mwene we ko uguo atia tondu rio wathomithagia kuhendia mitari na thomithia kule Nairobi Technical Training Institute NTTI na nikuo thomithagia andu maundu ma chuma science ya chuma na mihuthirire ya chuma na kuno ko tuhota guthondeka ithio tuhitanayo na ndu automotive engineers ni metagwo mechanic na gukuja iyo ni branch ya mechanical engineering to mechanical engineer no thondeka gacunji gwa gacunji no automotive engineer no wikiraga indo icio hamwe no tunaga tucitu tugathondeka ngari koguo mundu ria thiaga koguo mundu ria tarunithia kwi ngari yakwa ngamwira ngari yakwa ni ndenda gwitirwo wiro na kire ucio ni automotive engineer acio ni mechanic no mechanic yo weka panel beating na kina mechanic magacenjia nginya ciumo na engine ngeto weka overhaul ni mechanics no utawiro ucio na ni automotive engineer line yo yao no no getha ngari itwike ngari gacunji gothe kari ngari ngathondeka ni mechanical engineer no gicho gekirwo hamwe gatuika ngari complete mundu weka assembly ni automotive engineer weka assembly no guthondeka gacunji gwa gacunji mechanical engineer koguo ni ndiraini-ini yo ri ngari onere thiru ri ni ngota kumicora meciri-ini makwa ngona haria yambiriirie na haria yarigeirie koguo ndona ngari teyo ndaihu ri ni ngota kumenya haria yambiriirie na haria yarigiriirie na ngapata na ngamenya ni maundu mariku mangibatarania ni wetha ngari yo yume ehana tundu to gutinio ro uguo
no metinie umeigire nene mu guthie parapara no na mafathi ra mathiama no ekona ni gito ati center board ya gani yo ni go kwira go ni go to the center board ukithia yogomete o riu no ngai ugigitina ni ora gwikira ithimia ciagirire ri ngari no ithia yogomete kana ringi uthiete parabo kaigwa mwena umwe ni muritu kuri uri ungi tonde balance ite no ru mundu ari mechanical engineer kumenya ithimiria ukubatara kuiga wetha ngari yo ndugacenjie balancing yayo ndugacenjie alignment yume uri agiririo uri kwa manufacturer mugacokerera bisha iria tina cio gukuthiri wa street na bisha cia uri agakari kare ka mbere wari nako na gacokera ike kali mosin na ngociria bisha cio ni guciona ihinda riri tuonere bisha icio nigetha tuone uria ajiririo tata ndenda ruthi twale rugano ile ruria rwa bisha icio ruruna hari ari ndenda twale bisha icio ruhane ha kule garage yaku ikura ni workshop ine ku Nairobi Technical akari kabeire kahana gogo kiambiriria na riu hau gatagati ka murango wa mbere wa mbere na wa thutha ri hau ni ngari yatinanirio ukamete na kamigo uguo yatinanio ri hau gatagati tugithie tugithondeka mabati ona utia mathondekagira ku twathia ruri eno ugamira hau ndetambete rugame hau ndio gakari uguo no riu gacio karigiririo uguo ne ri ndaihu na ndo amathondekaga mabati macio no matiwe mathondekaga maki tukathiaga twina sketch tukamera theke ibatire hano wikire mugutha haha tineria haha uguo ibati twande iganira ri tukakugwa tukarehe ngari ni tuwe ino wathondekete ino rugiwa ni ngari muthemba u yu ngari ona ndi ngihota kuheo ritwa tondu riri ina cuma cia Nissan Sunny ni acoke kagia na ingi cia Subaru ungimora na kuria mbere Subaru warwa na kuria thutha ni Nissan Sunny koguo itukanitio ngari mithemba iri no igana ta ngari cigana cia kawaida ta saluni tigana ni saluni igire cikanyithanio ta uraihu ni ta saluni yoto ni ya feet 25 kuraiha Hari gatagati andu magithina hatingihondera itaruha hamurago wa ituka murago wa kire hau mundu akinya niki kiho nigetha ngari yo kuma haria thutha ginya mbere ri no yunike kundu kungi no hatu thondekete hatingiunika twikirite hinyora muingi biu shethi nyitanagia shethi tukanyitithania tugathondeka shethi hanotere ya original tukanyitithania na ngari yo no gethe na hinya ri ona gatagati ni kiria exhaust tukagira ri hari ki tube kiriho nakio haria exhaust hitukire no kyo ni kira teithiriria gutuma ngari yo ige na hinya ni twame testire ni gauka exhibition kuria KCC na andu amwe magatheti ni magi na nganja kana ngari no ko na hinya no tukimera no getha mutiga ko mwe na nganja ri neke tu test ngari no mukionaga no getha muthi mukiuga ithu tuli andu mena upubusi no tuke maundu manene imuria saluni kuaga andu igana andu atano tugimi overload tugikira andu igana mugwanja gimia ngari tugikira andu 14 tuone kana yote gukua tukimikira andu 14 atugimathirukia ku KCC na ngari yo na nema hotire kuona ngari yo ina hinya muingi biu kugukira system yayo no rira kuwa andu tuni ngari ya kifahari ri ikuwa gwa andu atandatu na kuthutha na tikade uri atiriri ndikimugiaga muno mukihura kona riu mu amenyita ngari wamenya gutwarithia ri ithia gota saruni cingi ona ndungiri kana ni ndaihu injini ni ongagirirwo undu tarutare gasaruni kauka makiro ya 15cc ni ya 1500cc na gutiri kindu tongereire injini ore ari 1500cc kunywa hanini tu ni rakuwa murigo munene kuri mbere-ini no maundu ma magi operations ciayo ri ithia wega ningi tu ni ngari automatic ri gearbox ya automatic ni kona special gears ugikinya handu wone rugendo rwari tu hakana kirimani kianene hamuno no ike special gear ngari ya be guthie uta 4 wheel ikage na hinya muingi biyo kahota guthie no maita maigi andu tipata gwikira tugari yo gutimiriwo menene rakuwa no andu atandatu na gukuthutha na extra body yo ikiritwo ukimithondeka wathondeka wena riciria riko riciria ndai naro ni ati donire business opportunity na gishoga giona opportunity ya ku exploit kana kuhuthira kiria nderutite ndi cukuru turu mahitha maingi ni nyonaga andu mathia cukuru makoima na kiria mathomire matuka matirakihuthira no ni ndagi no horo ciba kwenda kuhuthira kia ndathomire na gishoga giona ngiigua uru muno ni kuona turoya besha tugacitora murimo igateithia andu angi na kuno ithe tutirateithika limousine ire araithi muno ungirehe Kenya no yumire milioni ta 8
ara gifio uria ikurukite less than 8 million ona ndegitikirio yuke thini wa bururi to ni nguru muno koguo ruwa ikoro milioni nyantu kwa twatwara muri ngari ino yakwa ndikiritie milioni 2 guthondeka uwe hana riu uguo koguo njuge ndakihonokirie milioni 6 wathondekire ni ndurathondeka no iyo ni wambere guthondeka othuru kwina mubango wa guthondeka ingi nyingi na kwa andu aingi makoretwo ma odete ndiko matai mahota gucokanaria mbeca nugetha ndimathondekere kuri mu gucoka muone ingi nyingi kuringana uria andu marathima magitegia reke tucoke horo wa kuria koragwo NTTI ni thukuru ya thirikari na githomereria maundu maingi muno ri kothi cia moko anake ingi matitha guthoma kothi cia moko mere guthoma kothi atia ukandikwo kundu na thitima tai ni tugithite tukimagaruraga meciria macio turute ni maratuikaga no marenda guthi kundu wa bicini no ni tumeraga kuri kaundu tumeraga tukamera ati employment is slavery no matter at what level oto kamera hedira wothe wandikitwo wira na ndureciria uria ungiota kwiyandika we mwene we ni gwiture ngombo ya mukwandiki wagirwo kwandikwo ukinyo kahinda ga kugia na ikinya na ihiga ria gukinya ngetho hote gwika undu we wikire mwene no tito kwandika andu angi okay haurari na yothi kureja utuike mwandiki we andike na wandike andu angi taru andu acio riria mamenya uguo ri moka kuma athoma kothi ciao mundu andikwo kaida kanini ri maitho makahinguka ukona ni ambirie wika maundu make taru andu ameka electrical engineering mundu tofauti na mechanical although ngari ino na miono uguo ri kinya electrical engineers ni mahuthikire kumithondeka ona andu electronics no mahuthikire ona andu ona andu IT no mahuthikire tondu ginya ina wifi koguo ina ginya wifi ni kigithini na vizati digathini ginya na air conditioning iro ku thiini ko maundu macio mothe getha makinyanire ri twainvovire engineer amitheba mingi no getha mahote gwikira maundu macio to nie ndi na umenyo wa maundu macio mothe wira wakwa ni uko ndi project manager u design gario na kumera niki twenda kurigiriria nakio kuona magiuka matiramenya ni ati amaredo meke kamwira mundu akerwo eke kaundu ga kanini ugeka kare kanini daika muthia ni macokie kuona niki kiredwo kime bururi wa Kenya no atapina itatokinyete ugecio wa mafuri manaja igitungikira maundu macio goko bururi kana tuthire to uti wa atikirika naja niki yokereke Kenya kwina andu mena uge muingi muno no uradikite kuhumbura ni ati andu aingi ona makikorwo mena uge ni mari guoya atwika undu magecia ni uguthuki ni ukuremera gatakati na kono magena ocamba na matwike ni magwika uria mundu oiri no twike magegania muno ta machini imwe ciuka thini wa Kenya ti machini ko ire njega muno ciuka gukikambia wiko modification ginya na andu ajua kali ngetha machini yo ko ire njegega no ekimana kuja yukaga itali na hinya kana gitari efficient no kona andu ajua kali kuri kaundu mareka ya andu aria thomu ni magika maundu manene ginya ko kona ni andu a Kenya kwenu aingi muno mena ugi niguo amako makiigua taru ngari no ngimithondeka ri no imagine ndamithondeka na kitchen budget watugane ndira hatiriria kitchen budget nugetha honeke tubeca twikira ngari ni ngithi thondekete uguo thondekete ketha tubeca twikira ho ngithi thondekete nginya githira ndaika muthia ngari yo githira beca ya deteli ndaigwitwo naguo muhuko no wa hana tongihara no ni wira murito ona mundu ndendaga tunyitanire wira ucio nake ni aiguire guoya agicia tuwikira beca citu hau ciurire ucio ni undu ungi andu metigagira hindi ria mari na ugi magecia ugi undi naguo ri ngeria wika undu naguo beca ciakwa ciurire ho ri thithi guthina koguo ureigiwa ni ati andu kono mone mundu ungi ma support na ideas ciao andu a Kenya mena ugi muingi muno wa gukuri economy mwena technology ugari tena ore register gwatia rugo ni register tia tondu nona ni muthemba mutiga tarona ngethi ugo ko inspection ko kana cases ino matiayo na uko no scarcity kwayo na uko bila kwayo gari okira kina pata muno ni chassis number iyo ni ikati register gari na mundu agithie ku register gari tere yari mundu athiaga kana ngero iratathi ri na maundu na haha thutha konio akwa kuri alteration wikite ya engine kero figure iragio ko kiriha akonio otete body akonio cenjetie rangi undu wothe wikitwo ngari-ini
iratathi riu na hau thutha ni honanitio koguo uindikiti mwena ungi ukiuga niki ugitikaga wewe wikire ithabu riaku urihe andu a NTSC wari hakuma hau makuhe rogo buku na maundu macio meru na thutha na kuri maundu magibatara kwa satino ni inspection ngari the inspection nugetha ithimwo irorwo wega yoneke kana ngari yo ni road wa thi yonekele wa road wa thi ri uhe marwa makuhitukia ni wethie parapara ko ugithi kure na marwa mashima kona ni hitukie para ni andu a NTSC niroretwe koneka witia uri hana niroretwe koneka maundu maria standards yego kuigwo ngari ni githondekwo ri ciho akwa ni njigere makamihitukia ahi inspection duana maukuhero obuku parking na go eda ihuko parkiko parking idia ura park no ginya upark parallel to the road the park go igirite na ugikaigio ga parking ya flash parking ya tiango nogi yo parking ya gari thatu tondu gari ugwere ndaihure ithie kwa ya parking ya gari gire na gicicia gari ingi koguo parking ithatu hari okuiga koguo ati gutaruga kore ho Nairobi na parking mane magana 3 kuri hiya parking ithatu uhoro wako makania na gari ino ri ndi pako kuruta Nairobi town tondu ithia go kuruta na occasion itho mione airport umione kanitha-ini kana umione mukawa-ini kuno kundu kuria ithia na koguo wothe kwina ina parking ona airport ndirugamaga ithiaga ikarugama guest mathaa maria guest aroka mugataimirira mugathi mukamuoya na mugacoka ni yohaga ngari iyo rira turiga uthi Mombasa ukuo hiki nayo itondu ru ngimikuwa ati ande ukuo ni ngari tondu uhiki wa Saturday twathire muthenya wa Friday tukirara kiroko intukirokero hiki tugithijire wa Mombasa ri ona baadhi icio mona taihanyukaga ni twacitiga tairogi ona saluni yo nyene ikige ordinary itigota guthie toro eno ngihota guthie tondu ngari ni ndito no gwira ihite ni ramihe wana ndigi garagara aikon twathia na speed ya igana ria 40 ri ngari yo kuri speed ingi gitigarite ukonyitirwa redio ni nekaga na watangeria muno no tagaticiria uhoro wa andu gwiciria outside the box goko gwiciria kumana na haria uri na kiria we nakio ugeciria undu ngihota guthondeka na gwika kwageria kiria urihetwo taruri ndora ngona andu amaragura tukutuku thiko ici gatukutuku gokaga kari kanyamuro gatagiteithia andu no andu moka maka modify ukona nikagena kwa mirigo na gakuwa andu aingi makiria mwaramiri wa meciria ugu nugu ayo ukoro uri thiini wa andu a Kenya nigetha tu save mawira na tungikorwo tugiciria ingia hingo ciothe within the box tugaguthia out of the box ri ugu ni kuonania no thina tukongira thiini wa bururi koguo ni ndrona andu maramia meciria biu na mai kama undu matuma andu aingi mone mawira taruo na motorbike icio rona iri gukuikuaga ikuaga o mundu umwe kana rimwe ikiritia ku andu eriri ugithima bururi mangi motorbike icio irathondekwo ikamodify igakuaga andu atatu comfortably na atimia matirabata utaganiria no magaikara gatika na hau thutha design ito wega kuri maundu maingi muno andu mangika mangitwitwa gwiciria out of the box ni sire ko innovate kero kana gwiciria kugya na kindu kieruri niko kari ukagira mundu kana ni mundu kutika inspired we ni inspiration kandi niko kari gukorire ni gwa ni inspiration tondu riri ona digita kutadiria fiori cia uri umire ko okona ngari ekihituka na ngenda gutwika ni ngenda kumenya uria ihana ri thosho giona no hote guthondeka ndaririkana kia thomete na ngari iyo thondeketwo ri giona no hote guthondeka na ngiya no rumio cio akuwa ni muhindi mwe ni gathondeka no ndiciria riu ndaikarire nayo miaka 4 kumira ria muthenya wa mbere ndeci uhoro wa uria ingithondeka ngari ikarire miaka 4 mwaka gatano ni ndagie no rume biu na ngigura saluni na ngigeno ni gutinagia kwandu mona atotete mbao gutiri mundu ono umwe aramokire ngithondeka ngari iyo metikirie ati ngari iyo no ni gathie barabara othe mukama kanegena makauga mundu no besharate mundu agani agurukite mundu othe niguo moigaga muthenya ngari iyo umaga garage kwena motishudi ni muno yokite kuona ngari ekiuma tumatietikagia ni kuma garage ha abire kumithondekera kundu gwitwo Kiambu hana ndewa Kiambu haria hakuria kwa hindi Kiambu kwa hindi ndahona wega muno no uria ndamithondekire ne kiuma ne kiota gukua mohiki mana nayo kuma yakuire mohiki tamana
kuma here hau niho ndacokire ngituika ni ngera munene witu kuria Nairobi Technical etagwo principal Fred Magua ru areigwire horo cio ri niakerio ni horo cio muno akenda kuona ngari yo reo kiria kemiona ni ariria na board of management ama horo cio no magituika so inspired makiwa no wega tungipati na hamwe nao koguo ngari yo yatwikiri gwiuke hindi ya graduation ndu mamiona innovation ya kuma gwitu na makiona ngari yo no gethe twike ni rateithia rutwo ri ona one ni mareko mamenye uri thondekagwo gwituika guodi ni kuheana besha ngari yo improve makijio ngenda ikwate ngimera ngari no erutaniri yothe tumerutani yothe tumiake ringi kuma scratch no getha rutwa mathome na ikarere njega tuna kureja guti na equipment njega no kuria Nairobi Technical na equipment iria modern na ishigioka otwa kama undu mothe tamaya konto amerehire kori ntukirutania ngari yo gicunji wa gicunji tukiambia kumiaka ringi na arutwo na arutani na makenete muno na technician riu o mundu aroka uria oi gwikageka Ngithi tumiakiti uguo nigetha riu mbere-ini ria ndamithondekete yari ari njiro no riu ngirikia kumithondeka ria keriri o ngari ro ri tukimiaka rangi wa white tugucokeria nigetha turome nginya na tugutira nginya ri hagiete na kana kwina thoko nigetha mundu gikana athondeke yake no ngina mbere kudira inoro rucini na twina Kimani wa Mathanga ni wa mbere guthondeka limousine ya gukubururi-ini ria tugiga ati ni ngari cia gutira ciuma nanja ya gukwa gathondeka kuma kwi ngari nini na kamithondeka eta stretch limo ukorwo na kiuria kana woni namba ya SMS ni 22488 kana no thie Facebook page yakwa Njoroge wa Githiji ni turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Au tara uire na kugurana na kugura ande au niona ndi rumite rurira takwira rauyo uria kwenda kugura jambe mwari wa mwitonga kana umunene fulani jabieri karira da tune kena karangi kau kamera jabira tu bunya ndaiga kaire aenda saizi leo kajuru jule yako View Sasa, celebrating Kenya's diversity. You can watch Murio Mburaga on your mobile phone exclusively on View Sasa. To download the View Sasa app, SMS the word View Sasa to 40984. Kuma thirikari rugoria mutambo mwero wa reri wa SGR itora ria maĩ mahiũ nĩ rĩkũrĩte mũno. Gĩcukĩro kĩa athii a mũgithi na mĩrigo rĩu nĩkuo gĩakĩtwo na biacara ciothe nĩ kwĩrorete. Airwave Holdings Limited mena plot cia 50 by 100 mita 200 tu kuma reri-inĩ harĩa mũgithi ũrĩhĩtũkagĩra ũwĩroreire na nĩ hakuhĩ na Kenya Pipeline, Nyakenyo Primary School, makanitha ngũrani na maĩ na thitima na ũgitĩri nĩ kwa ũingĩ. Airwave Holdings Limited mena Christmas offer ya 300,000 harĩ plot ya 50 by 100 na warĩha deposit ya 150 ukaheo mieri 3 ũrĩkia balance na ukaheo title deed yaku hau. Bũrũri witũ wa Kenya ũgĩkũrakũrania naguo. Tũcerere Ruiru Town Star House gorofa ya kana igũrũ wa Power Star Hyper Supermarket kana maĩ mahiũ Town Sidai Business Center gorofa ya mbere igũrũ wa ATM ya Equity. Thimũ citũ nĩ 0700 445 055 kana 0704 222 kana utume kigo title kuri 20226 hatari marihi ne togo kuhurira. Airwave Holdings Limited idweto yate mugoda ne title. Ukoragwo na kiroto kinene kegiĩ rũciũ rwaku na ithuĩ tũgagũteithia gũgĩkinyanĩria. Tumurikaga mũrutwo kũringana na ũhoti wake gũtigĩrĩra nĩ anyitana kinyi gĩthomo gĩake. Na nĩkĩo Thika Institute of Business Studies ĩcagũrĩtwo nĩ makiri na makiri ma arutwo ta college yao. Wĩyandĩkithie na ithuĩ ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ the highway to future success. Faith and Hope Property
Properties Kenya Limited reumana na broti horani oha Juja Farm kodo ado market mesie na nelizo inioro kuma haria Greater Eastern Bypass iragera broti shiriganye na kanitha wa PCA na 50 by 100 ne girimana matatu mamirongo kenda na ithano na kuo Joska kilomita ithatatu kuma Joska Town hakuheka Voboni Primary School 50 by 100 ne girimana matatu mamirongo etano broti shishie na title kwena mae vitima na wareha 40% isio joka heo mieri etatu orekie masherere head office Royal Star House Gorvaya Kana room number 407 kanohore ruzu mochani kogarara 0700334400 kanagendo 45 igurwa Family Bank walia na Caroline Degwa kogarara 0700113322 notorona ofisi geruai na maema hiyo Faith and Hope Properties Kenya Limited where desire to own properties becomes a reality. Niwega muno nido waguthina mbere gwikarana na ithuĩ nĩ ũrathina mbere kwĩrorera Inoro rũcinĩ mũthenya ũmũthĩ twĩna Kĩmani wa Mathanga nĩ mũrutani kũrĩa Nairobi Technical na nĩwaigua nĩo kana nĩwe wanjĩrĩirie ũhoro ũcio wa gwĩciria ũhoro wa gũthondeka limousine kuma gwĩ gakari kanini mũthemba wa Nissan Sunny. Andũ aingĩ maroria ciũria nyingĩ nĩ mũno na ndĩraciona nĩ ngũkorwo gĩkũrĩria kwĩ mũthuri ũgwĩtwo Kĩmani nĩ ũkire nayo dinahota gũka nayo no ko nĩ ngũbatara gũka nayo rĩ ingĩbatara kwĩharĩria jukete nefio ndikahĩngahĩngane na ngari town tondũ nĩ ngari ndaihu mũno nĩ ndaihu kũrĩ most of the minibuses tukorwo twĩnacio gũkũ town koguo ingĩbatara gũkorwo ndĩharĩirie mũno makĩria kwĩna jam nĩ gũkũgia mũno nĩ wĩkũgie although ona jam nĩ hotaga gũkĩrania tarĩa ũkuĩte ũhiki nĩ ũkwĩtũkĩra jam-inĩ no effort niko erimo makini ko erima kiria kuri ugitwaithia kari kanini gari yo ri gake nguria ri ikombra go besi kana muthenya etaudi jana Nairobi ri within Nairobi ya iroko kombro giri 50 per day giri 50 muthenya umwe koko no ya kirathio ne aruta wira muthenya ucio mweri no ikare na shime teigire tarutete wira ando dena hadha tugutie besho rahuthira riu igikiruta maita tamana mweri ri no kyo no agia na girisha kumagana meri besho guthondeka ngirodo ikara na mwe nigetha ruta mudo ikoro Mombasa ne ndenda guthondeka nyingi otwa kungihoteka igia na funds no thondeke ruru muno ndenda guthondeka ya ngari ici nene ta Prado kana Range Rover kana Land Rover ngari cigana ũguo ndĩmĩraihie ĩtuĩke limousine andũ arĩa mathondekaga limousine cia biũ kũrĩa Rũraya matienire ta ũrĩa matinya biacara matianegenire rĩu ũrĩa gwĩkĩte nĩ atĩ andũ ta acio rĩu kaũndũ ta gaka tũreka Kenya rĩ ona matingĩona effect tondũ ndĩrathiĩ market-inĩ yao mũno na icio ciao ciũkaga Kenya nĩ iria marĩkĩtie wĩra nacio gũka gũkũ ko maigaga kando makoya ingĩ njerũ kuona no ko matirĩ maraigua effect no rĩa maraigua rĩu matirarehe icio ia ngũrũ Africa rĩ rĩo no marĩmenya rĩu kũrĩ ũndũ kaũndũ tũreka Africa tondũ Kenya nĩ ithuĩ tũrarĩ agatatũ in Africa gũthondeka limousine tondũ mwethondekerwo Nigeria ningĩ South Africa na ithuĩ Kenya rĩu nĩ ithuĩ agatatũ ko tũgĩthondeka kuma rĩu ha going forward nĩkĩ ũreciria kĩngĩ nĩkĩ ũreciria ningĩ kĩngĩ ũrona kwamba gwĩka gĩgũtũma ningĩ mwĩcirĩrie wa andũ ningĩ ũcenjio ũgere gacĩra kau kũrĩ maũndũ maingĩ mũno andũ mangĩka na ngari ici tũkorwo twĩnacio ingĩtũma ngari iko ikĩhũthĩka na njĩra njega kũrĩ ũrĩa irahũthĩka mũthenya wa ũmũthĩ na ngari ingĩ nginya andũ magagĩra bata magathiĩ gũciga kĩrĩa mathiĩ gũciga mũcioro ũguo kũrĩ ngari andũ mangĩenda gũkorwo magĩthiĩ nacio kũruta ta tour family tour ngari cia mũthemba ũgĩkorwo na enough space na mũikarĩre mwega thĩinĩ ũndũ nginya ona mũngĩrĩra kuo thĩinĩ ĩyo nĩ ngari ĩngĩthondekwo na ĩtuĩke nĩ kũgĩa na market thĩinĩ wa Kenya rũgi nĩ wonaga nginya kwĩna ngari cia mathiko ici wonaga ngari ukona ni Mercedes na irakuwa mwĩrĩ ndaita icio ciukaga mũrĩmo matirathondekera Kenya icio nĩ ngari tũngĩthondeka gũkũ ũrĩa ũngĩona Nissan ici tuthiaga nacio na Toyota Hiace kũndũ cingĩkwo waingĩra nyũmba waingĩra ngari ũkaigua ta ũrĩ nyũmba thĩinĩ rĩu maũndũ macio mothe no mekwo nĩ mechanical engineer ũrĩa ũngĩ kũrĩ macini cia mĩthemba ĩhũthĩkaga na macini icio ciumaga mũrĩmo ta icio ona cia gũtinĩrĩria ngiri na kana gũthĩa irio
na gucunga indota iyathie ta mitu na ki indo icio nyingi cima murimo no tuthondekere guku Kenya no tutige kugira indo China na kuria kungi koguo ni maundu maigi moto amenya ka guthondekera guku ritari guka kwa nyungu ire thondekera thukuru ni thondekera ikindu kina na ni tondu na fata ndamenya ndenda wikana kio koguo ni guko custom made ikime uria urenda kiume na hindi uria koguo ni ugiririe anduma ni utumirie anduma gie na wira tau gari no gethe kinya hau ikinyite ni athondekirwo ni andu ta 50 aria matwikire no gwetano no mahuthikire guthondeka ngari yo aria mekiraga waya aria macinagirira aria mahura mabati amathondekire icio amekire painting andu acio the magire ha gikundi kiu ikinyihire 50 kwa andu acio the o mundu ni orire mutu wake ngari athondeka trekede urie ni ndo wa uvumbuzi wako ni ha ugutwarite vubusi yo ri tiga no kwa igwa ni uhete ritwa rinene muno ri na mirango te ya business ikahinguka ri dido na ta dira recognize to le wagiriye ni recognize to no dira recognize wa kwagiriye to right now igeshiria ni jai uko giga na funding ya gukuria udutocio no funding ya udutocio ni nige ana hinya tondu na andu ane ugishia no makonia gacira ka uria ungifadon ni thirikari kana a certain body ukona matino menyo haya ka gothomera ciria ndira marakurorera mundu gitwa bwa githiririga innovation ni njega pita muri kana ni maguraga ngari nguru mundu aikora ngari nguru no akwenda iria ire nguru ngithondeke ndungi horo cio ni no twende gwika kaida gatari haraihu no tugiko uguo riria twiko twina ina fan cia guthi tukuriki maidia macio nginyo na ngari imwe wonaga cithondekagwo kuma saluni ngatwika pick up ri cio no ndungi andu magika indu na andu mari na ma station wagon masaruni maigire mucie no ngari ungimeheria kuma saluni umetware mwena pick up ni ngari njega muno no ri saluni ndukumionera bata ko ngime convert umetwe saluni uteyoraigwa ni ngururi no akona ti nguru gwara igeria kuga ni kuria eherete kirathi ni kiu ya guko ri saluni tondu nironeka etari very fine ugo undu tocio ni idea njega muno kugura ngari ta icio na guciconvert no getha itwike cia kuthika andu marakenera wira waku muno na hamu ndirajiria tole muthirisho kana brother ya gitonga wa thanga no rajireta go Samson wa fitness kuria Eldoret ucio witagwo gitonga thanga ni my brother ya munini na ni amenyete guka ku Inoro no cio agiuka mwena-ini wa Gitete ndu kana mandu mothe no ni ri ugoragwo di mwarimu wa engineers at the same time ngako di muhujia mwena wote tidi ndahota ukonyingirite haya mundu kajira garajira ru muthi ni andu akuria Nyeri ne tondu areto fiwa narua tondu igwa nginya muini no akuria nifi ramatogore no akuma kuria kwanyu kurito mihuti na muthondeke probox na ni tabesa cigana probox na no ethondekwo na ngari githondekwo tuike ki probox ona ngenda kumitwa limousine no mitwe limousine kana mitwe ngari ya githemba gia tua ona tuike ya tua kana mithondeki undu irikuaga muhiki ari kundu aroneka kundu iguru icicio ine uri maundu maingi muno ngimika probox na yumire ri ngari ya maana ona o miende no ni ati uthina wa probox ni korogwo ina karitwa gatari kega muno na andu ni mamishabagia muno riu nugetha weherie icambanio kiu no menya riu no kurehe thina uthondeke ngari na yage market riu mundu igwa renda ukona probox na ni muhiki na renda gukorwo ari wa kifahari ri ni agucoka nuthu hanini kwa ni probox iramukuwa haya thengi muno mundu ucio njira watu kadera ya ucio muthuri ni wa mwanya muno ni atamandeciria muno tondu undu ucio wa modification ni ndiwendete muno mwire ateithie anake ingi niguo agatiga legacy hau no njugete riri ucio rugo moroto wakwa wa andu aingi to akungihoteka mako mari na idea cia mithemba teno nugetha meteithie na mateithie andu angi ni uru muno kungitwika andu ni maraga wira na mbeca citutwa ciothe tugatwara murimo tugicigo guku na tucihuthire wika maundu macio twina umenyo wa gwika ri tu create mawira maria tuturagia mako cause it's mena entity ya ile diploma kana degree tuko twina diploma muda gathoma miaka igana guthoma uhoro cio bita wa mechanical engineering mathomaga miaka 3 na kimahu no aige nginya garage yake no ige garage yake kana workshop no muno kia kirehaga thina ni funding koguo kono ne mbeca mundu ucio na none undu akura equipment ri no biye wika maundu macio tukoto mafundithitie
nido amaira kwa gari na gukoro ado ni maraka ya munori nona rita meciria mau wajira murageri ko magarura nekwerekerera andu guthie kothi ici cia moko ni makwerekera tondu ugo turaria ri rĩu mwanake wa kũrĩa mũkũrũ ri ucio mwanake wa kũcio munini ri ukoro wetu Eric ucio tukire nake etagwo Timothy Timothy ale first year areka architecture ale first year already yabe ucio ndarado nyumba kudesignera andu nyumba na gacicio na gathondeka models cia nyumba na rĩo first year gwakĩrĩkia that year ri ni akorwo no menyo muingi muno akigraduate akwa ari mundu ungihota gwika maundu maingi no na support andu angi na no horo cio wa kumenya gwika maundu na moko make koguo andu atwathomithia guku tumeraga mutigathi gwika muci mwicaria wira mweteire wira uke vi muoneke mwika kaundu na koko mbeca ihana atia na no na experience uthie na mbere na uguo mirago kwa kihingukite he mundu rajire wairimu taruni ari ngari no ena capacity andu anana no raiga ati egikuwa tondu akuaga gani nayo atwara kuria kwina ramiri ni rathie wega no kuria gwikira ru kuria ratonya thiini ri igathi kihutagio thi hendu mundu angika ngari ta icio ku modify ngari ta icio cienda gwikirwo spring nene nigetha ndikahoerere muno ekirwo spring acio ekirwo spacer no muno spacer insurance go icio no spacer nayo rehaga thina to insurance igigana accident ngari yo ina spacer ndungirihwo kora kida udoko rumwe gawika ni wikina spring nene nigetha yakuwa ndu ndikahoerere uri ogini no ekire maguru manene hanini agikira maundu macio meri ngari ni uko stable ni kwota no digi modify odoge ugikira maundu modifications igire no kwetani na insurance ndio muno ndio me ambition nigetha turikia mundu gerajira araiga atiriri insurance re watu kuri hori hagatene wege ngari yo value yayo kumare yathondekirwo uguo na wiro rerutaga ri ni valuation yayo kwa insurance ni 2.5 million koguo insurance ya ugimihe percentage ile taragirwo mundu insurance ya value ya ngari ri ino ni haya ni tondu wa value value na use rora value ya ngari ni rahuthika atia ukurigana urahuthika no igwa egiringo ngari yo irugame muthenya mugima ya 50 ni ataro ngiri 50 insurance maituka makuri ngiri 50 muthenya tarathire nona no makire na no maria thina iko matikurĩtie mbeca enough koguo no nginya marĩhie mbeca nyingĩ koguo na njĩra nguhĩ ndamĩona na ndĩmĩeherere koguo mĩeherere ndio mũno mũthuri Kimani wa Mathanga nitwakena mũno na wagĩcoka gĩithania kũrĩa Mĩhũtĩ na ũgeithie makĩria andũ acio othe a kanitha wa PCA Mĩhũtĩ asante sana ucio timu nake thĩinĩ wa studio etagwo Kimani wa Mathanga tũkoragĩrĩria ũhoro wa ũrĩa andũ mangĩhota gũcaria mĩeke ya mawĩra na gwĩciria nja ya kĩrĩa marĩ nakĩo na kũthĩra kĩrĩa menakĩo na ngĩhoka nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũrĩa hihi wĩna kĩndũ mũciĩ gwaku no ndĩramenya kĩndũ kĩthogora wakĩo no wongerereke ũngĩgĩthondeka o hanini kĩagagĩre nĩndacokereria kahinda gatarĩ kũraya tũgũkorwo tũgĩthiĩ thibitarĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩthoma ũhoro wa kũrĩa wega na gũikara wega mĩtũrĩre mĩega na mĩikarĩre mĩega na mĩrĩre mĩega na tũgũkorwo na Dr. Rose John no kahinda gaka aini aitu naretwo ni the band na tumenya ati uri ramatongoria tagwo Jemu no wakuma kuria kundu witwa Mĩhũtĩ niyo turatigira kiaro matugirire cigano na ciako cia mwathani na tukimamenye na njira ndaya